Uge wa ikereka rĩa 60 rĩa mambura ma thigũkũ ya Madaraka kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Embu nĩ kwarahũra ũtonga wa bũrũri kũhĩtũkĩra thothaitĩ, ikundi cia wĩteithia na kũrũnga ũngania wa magoti, na nĩguo ũmbĩire mũthingi ndũmĩrĩri ya President William Ruto akĩiguithia Akenya bata wa kũnyita mbaru watho mwerũ wa kĩgĩna. Tukipanga vizuri vile tutakuwa na pesa ya ushuru ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele, tutajiondoa kwa madeni na tutakamilisha miradi yetu yote. Muthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩrĩo bunge ya bũrũri igacokereria cikaro ciayo kũrĩa ndereti ya rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna rĩrĩa rĩendekithĩtie kuongererwo kwa magoti mamwe na gũcerehũrwo kwa mangĩ rĩrĩgĩrĩirwo kwamũkĩra ũrugarĩ ona makĩria thutha wa kũng'ethanĩrwo narĩo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro na thirikari ĩnyitĩrĩire atĩ gũtekũmakania mũmbanĩre ũrĩa mũbango ũyũ ũtũngĩtio noguo wa mũmwe harĩ kwarahũra ũtonga wa bũrũri. We want to urge our leaders to continue being steadfast as they support all the legislative measures that your government has proposed in the National Assembly to allow this country to get away from public debt and fund our own development and recurrent expenditure. President no orĩtie Akenya matige kũrora no kunderu mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ makĩria rĩrĩ ũkoretwo kĩrwo atĩ ũrahũthĩrwo kwahũrania Akenya arĩa marĩ mawĩra na arĩa matarĩ. President akĩnyitĩrĩra atĩ ũngĩtaũrwo no ũriku waguo nĩ mũbango ũngĩthondeka makĩria ma mawĩra mirioni 5. How is it my responsibility to think about those who do not have jobs? How is it my responsibility to think about the people who live in slums? 7 million Kenyans who live in slums, in indignity, without toilet, without running water, without roads. How is it my business? Let me ask the people of Kenya, if our freedom fighters, the people who made the ultimate sacrifice and lost their lives in liberating our nation, if they had asked the question that how is it their business, today we would continue to have been slaves of our masters. Kwaga kũhũndũka mũrũgamo-inĩ wa ndereti ici igĩrĩ thengia mateta marĩa makoretwo makĩrutwo kuonanĩtie kwĩhotora gwa thirikari gũtigĩrĩra atĩ mĩbango ĩno yerĩ nĩ yahĩtũka na rũthiomi rũrũ nĩruo ambunge na maseneta a Kenya Kwanza makoretwo magĩtambia matũra-inĩ makĩiguithia Akenya mehande thutha wa mĩbango ya thirikari thutha wa mũcemanio wao ciumia igĩrĩ hĩtũku thingira-inĩ wa iregi. Their attention sharply focused on the housing contributions is an implicit expression of ownership. People desire better information and stronger assurance regarding the custody, security, investment and return on their money. For that, Your Excellency, we want to assure you that the majority of Kenyans are behind you. Never mind our detractors. These detractors gave you no chance to succeed. As they see you making practical and pragmatic interventions, they are all over shouting and bringing a lot of propaganda. President William Ruto augĩte atĩ gwakinya nĩ kũiganania mathabu mothi wa na mbere egũcagũra matua marĩa maronekana tarĩ maritũ kahinda-inĩ gaka tondũ mũthia-inĩ nĩmo magakorwo na umithio makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Embu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.